o nginya ire-ino hĩndĩ ya iruga magacina o amaretwo folk fusion na mũndũ gwĩtwo gigs nĩguo macaria mũthenya ũmwe moka matutumbuizĩre gũkũ ni arutĩte wĩra mwega mũno tondũ ona tũrauga atĩ Gĩkũyũ anga kĩ maũndũ mathire maikũrũkire rĩu ciana citũ ithiĩte ithikĩrĩirie ũguo tondũ ũũ nĩguo gũkinyĩra Gen Z ĩno tũramĩonire ira na rohurũka ũhoro kamwana karetwo Rex kararathirwo thĩinĩ wa maandamano macio maira tukĩanjĩrĩria geithania mũthuri nĩ ngatho mũthuri ti njenga nĩ ngatho mũthikĩrĩria nĩ kanya gaka twaheo nĩ mwene Nyaga tucokie ngatho nĩ ũndũ wa kũheo kanya ga gũkorwo twĩ muoyo ithaa rĩrĩ niĩ njĩtagwo Kamau wa Kĩrigĩ na ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Kĩirũ kuma Metumi Ndigi Magũrũ mwena ũrĩa wa Kamũkabi nĩ kĩgumo mũkĩra ũrĩa ũngĩ ndĩkĩrĩ mũthuri wa rika rĩa Maina mama witũ mũthuri ti Kĩmani nĩwe nyarũme wakwa ndĩmwĩtaga Bai mwĩtaga mũthuri ti Bai nĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ ĩni mena maitũ nĩkĩo kuga atĩ na wĩ mũihwa na ndĩ mũihwa na mbũi a mbarĩ ya Marigũ niĩ ndĩ mũtũri wa itũra rĩtagwo Ng'araria tondũ no nginya tũgĩcoke handũ tũgũkĩgĩa na kawarie nĩgetha tũkĩhande kĩgongona kĩa mũciĩ handũ gũkĩgĩa thingira no gũkũ kũngĩ nyũmba cikaranagĩra ũguo korwo igũrũ wĩ thĩ nĩ ũndũ wa magongona makwa rĩ ngagĩetha warie handũ ngo Ng'araria na ndĩ mũhunjia wa thayũ na mũndũ wendete ũndũire wake mũndũ wĩtĩagĩra ũkorwo ndĩ mũndũ mũirũ he mũndũ ũkũria ka ndĩ mũirũ narĩ korwo ndĩ mũirũ tawe ũirũ ũcio nĩguo ingĩenda mũno tondũ nĩguo ũthaka witũ nĩma koguo nĩ ngatho nĩ kũheo kanya ga gũkorwo twĩ gĩikaro gĩkĩ ũmũthĩ karibu sana na tũgĩikara mũno na tũkĩaria cia ũihwa na kaya mũno nĩ kũhutia hau na tũkĩhutĩrĩria ciĩgiĩ irua tũgĩthiĩ ũguo ona tũthiĩte na kĩndũ gĩgwĩtwo ũgũrani tũkiuga harĩ o handũ ũrĩcoka na handũ hau nĩ handũ ũrĩcoka na no nginyagia wĩingĩre ho na rĩu rĩ ndahũrĩrwo thimũ nderwo atĩrĩrĩ mũthuri ithuĩ ta njũrĩria tondũ nĩ mwahutirie ũhoro wa irua ũnjũrĩria atĩrĩrĩ haha hena mũthuri wa mĩaka na nĩ wakwanyu Mũrang'a haha hena mũthuri wa mĩaka 60 na kĩndũ mũthuri ũyũ nĩ aruithĩtie ihĩĩ ciake na mũthuri ũyũ agathiĩ atirithĩtie no mũthuri araruire na 68 peke yake no arika rĩa nĩ covid kana nĩ I think no arika rĩa covid ramuria we what are you talking about njira hĩndĩ twerwo atĩ nĩ kũrwara arwara mũthiori ti mũthiori ũkũrwarwo ũmũthĩ na ũthĩnjwo rũciũ rĩu aranjũria atĩrĩrĩ na mũthuri ũyũ rĩ athiĩte nginya akaruta magongona marĩa magĩrĩirwo nĩ kũrutwo na toguo wika agathiĩ nginya akamũkĩrwo kĩama-inĩ na rĩu ciama ndi ũrĩa tũrĩkaga akamũkĩrwo kĩama-inĩ na akahoria na akorwo ahete athuri nginya mbũri nginya ciotana no athuria na akaheo nginya mũthĩgi gatĩ kanene handũ tirĩrĩ ta jokia tu o harĩ rwa-inĩ hanini tondũ nĩ ndĩreroragĩra ona ngĩrora comments citũ harĩa YouTube ngona nĩ ũhoro ũrehete ũhoro mũno ũgĩkaigua nginya mũndũ akũhũrĩra akanjĩra Mike harĩa mwaririe ta thiĩ ũnjũrĩrie rĩu mũthuri ũyũ tũgũcoka twĩke atĩa nĩ aruithia imwana ciake we atarĩ mũruu nĩ hega mũthuri ti njenga na nĩ wega kũigua ũguo no noguo gũthogotha ũkaigua bũrũri ũrĩa ũhana kĩrĩra gĩkĩ he hĩndĩ twagĩtuĩragia handũ mĩaka ĩho twakoragwo handũ hetagwo Upper Hill Medical Center handũ igũrũ na nĩ ndeciria nĩ ũkĩte hĩndĩ ĩmwe hau harĩa Lavington kĩrĩa Hurlingham tũgĩtuĩria kĩrĩra gĩkĩ rĩ tũgĩkĩenjera rĩ mundu gwitwo muthuri wiho ugwitwo Carago Kimani wa Carago ni umwe ndimwe
agituria tiri hwaini umwe agituria itondu tuturaga haha iguru ri uku tutura twenjagira Kĩrĩra ni giake ngiriguo imuthuri ni ndeto iriku na atucokia ku waria ndeto iriku na muthuri ucio ni ndiamwendete ni wega gukwira ma ni ndiamwendete tondu tukithondeka ndundu ino iyo ya kwenjera unduire ri ni tuigite atiriri tugakorwo turi athuri 11 tu tutikanagie na wakeri wa 10 na keri tondu agakorwo Judas ni ucio no ukamwika ati ndiwe uhoro ucio ibite kuko tukagia tutikona muthuri ungi riu muthenya umwe muthuri ucio witagwo Caragu agiuka oka aokire na athuri angi tukona ndundu iyo Kenyatta na wangu muno maingira ri Caragu makimwika introduction no ni ndamwikia maini tondu arugama ndari ndeto ingiaragia aragia ucio irua ni ona arugama kiama-ini ndamurora ngoiga muthuri nake kai atakiri ndeto ingiaragia no marua maria ma tiga marua maria ma igwa ndimumendete muno riu nake ndagicoka oka haria Upper Hill ni agukora oka ri ni njui tukianjia kiama giki ni tuigite tutikenda muthuri wa 10 na gaka na keri ndagoka kwendia ni Judas riu ni ndetereire oguo oige aterenda kuingira kiama giki nie je maririkana yuria tuigite no ndungihota kuga oguo haha riu ndeciragia ta athuri ni ekwirwo akiehere tumucirire Caragu akiuga ndeguthii akiuga ni ndi muthuri na ndire thire wanyu na mutiri thire wako uti undu murabata kwaria ndi na hauja mukwaria ndi ha makianjia muthuri wa mbere aheane woni wa gatatu wa kana no igo to 11 na nini ni ndari munini muno group-ini iyo ni ndiakinyirirwo kurio mawoni ngigua atatu wa mbere bakiuga muthuri ucio ni tumuwe na ni mwega muno na Kĩrĩra giki ni mwega ni aingire kai hau ni ho aingirire ni kiria giatumire tucoke tugie ndugu muno na Caragu ri thutha ucio ri ndiamenyire no ni oririe kiuria thutha kahinda kiuria tiriri guku ri Upper Hill ri niki tureka guku no mwirite gikuyu giko guku gikuyu kiko kina kuria ground ikuruka kuo thikiririo ri andu mathina maria meko ndarehe karugano kau ga Caragu ni undu warire nona hindi ria turagwetire haha horo wa irua na turoiga irua ni kubati gukona mutiro ni rarehire thina muingi muno no ngithikiriria ni uragiciona uria irehete thina na andu aria ingi ni marataukwo niki tureka tuima haha ri ni ndathire mucemanio wa aramati ni moikaine ni marutite wira mwega muno miaka 10 actually 11 years maruithagi nikwagire ni mucemanio na ndikiri wa ndundu-ini yo atonyi na makiaria kaundu kangenirie muno toti kwaria oro uguo ni gwetha andu aria tungita stakeholders haria mwe acio ri hari na arimu arimu mokite hau marute mawoni mao na moige uria monete bururi-ini wa Gikuyu tondu ndukariganirwo ni twaruithirie ciana cia class 6 cia kirua githiti gicokirio guku no aririka hindi yo tukimaruithia ri kuoikaine ati JSS ino ri igukoi handu keheri ndiguko matukanite oria marahanaga no ni undu wa uritu uria wageire kuo bururi-ini ri matiagitukanire riu twatungana na arimu matuire tondu ni twakiruithirie ri aciana icio ni cia mukorire ri mutari atia muratwarana atia nacio nduganende kuigua tondu gire twaiguire na arimu ngeritu muno kiundu kiuru kina magigi ukona biu ciana icio tukuruithio ruithiti ona no nginya mugweterera
mweterere mwĩgie kahinda kega ona mũciari ũrĩa wĩna mwana ta ũcio ethe kanya gaka karahingũrwo rĩu gakwaga kũruithia ciana tũrue ũmũ yes tũrue ũmũ ithuothe kũrua ũmũ ti ngode nĩ kũrua ũmũ nĩ ndoririo handũ tondũ nani twatigana nawe Saturday nĩ ndetirwo handũ na haha Kiambu njarĩrie athuri menda kũruithia ciana ciao next year ngĩkĩgweta kiugo kĩu ũmũ ngĩona mũndũ andora koguo thiĩ na mbere pole nĩ gũtũmĩa nĩguo atĩ ithuĩ tũcokanĩrĩre tũrorete mathĩna macio marĩa meyumĩrĩtie mathukuru-inĩ ngugaga ũcio we waruithirie kana kau ga gatandatũ mwana mũcio arenda teagwo njenga no ndakwĩra oma gũtirĩ irua rĩathire na mbere he ciana icio ngode no irua rĩu nĩ rĩa cambicũkire nĩ rĩathirire tũrerirwo atĩrĩ nĩ mwarimũ atwĩrire mwarimũ wĩho mũrata wakwa wĩtagwo Mwaũra atwĩrire he cukuru wĩho na ndikũmĩgweta ĩna ciana 300,000 na ũthikĩrĩrie kaũndũ gaka wone ũgwati ciana 100,000 primary ĩyo nĩ maruithirie nĩ kwaruirwo ciana makĩinũka githĩtirwo ciari nĩ twakĩruithirie ciana tukĩruithia ciana 40 cukuru-inĩ ĩyo mwarimũ nĩ aroiga wega ena ciana 40 cia ruĩ 40 kids no icingĩ ti ndu no kĩhũre mbica nĩ cigana harĩ ciana 300,000 ciana 40 nĩ ndu no icio ingĩ ciothe ti ndu tũthi na mbere ciana icio 40 kwĩna tũirĩtu tũkĩrutĩte tũthetha ndũgũ tũirĩtu nĩ tũgimaraga tene rĩu imwana ici cina thĩna mũingĩ mũno tũhĩ tũtũ gũtwĩta tũhĩ tũtũ tũraruire tũtũ 40 40 tondũ tũirĩtu tũrĩa tuothe twĩna meigwi tũrutĩte tũthetha ndũgũ rĩ na twanjia kũgĩa na feelings aya nĩ arũme ao 40 koguo nĩ kũgayana maragayana ũyũ nĩ boyfriend yakwa atĩ bara iria ciĩ cukuru tondũ rĩu matirenda arĩa matarĩ aru of course marenda kũratuĩka nĩ maragimarire quote and quote atĩ maratharana ciana ici 100 rĩu ũmwe nĩ waku ũratharanwo hau na ũnjĩre athire gũthoma atĩ nĩ boyfriend yoyo atĩ tũirĩtu tũtũ gũtirĩ wiki ĩmwe ũguo ĩthiraga gũtoimĩrĩte bara ya irĩtu aya makĩhũranĩra ũrakĩoire boyfriend yakwa primary class 6 tume hau ũndũ ũrĩa rĩu wa magigi kabona makĩrũe to makĩrua magũrane nĩ sawa reke tũkiuge nĩ sawa hau nĩ hega no nĩ waigua ũgwati ũgwati ũrĩa ndĩiguire mũnene nĩ atĩ tondũ wa demand ya imwana ici 40 ici ingĩ nacio nĩ irenda kũmenya karĩ atĩ haha wanyita ũguo atĩ mararĩhwo ciringi 40 kuonania monanio ruu ciringi 40 ndaiga ũguo tondũ ndarĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo yaciraga cira ũcio rĩu nĩ biacara rĩu ndakwĩra ũguo na nĩ ciana cia class 6 ndũkariganĩrwo na tũraruithirie gũtirĩ ũgwati twĩkuo bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ ta irua tondũ he magongona ma Gĩkũyũ rĩrĩa inene mũno nĩ irua nĩrĩo igongona rĩrĩa inene mũno tondũ ũkorwo wĩ muma wa thakame tondũ ũkũrua nĩ gũcokerwo ũhikanie ona ti ũhikanie straight away kwĩragwo atĩrĩrĩ nĩ irue cirĩ kũrũra cigũtua mata igatua makamburu atĩ cikũruruma gũkĩra kĩgotho ethingira ũguo no ũcio githĩ ti kĩgotho githĩ ndakĩrua nĩgetha agaciare no anyita ũguo tondũ rĩu hau Mũgĩkũyũ harĩirie atĩrĩrĩ atĩ ũguo kĩarũra rĩ ona korwo kĩahira na ihu rĩ reke rĩharwo
ĩrĩ haragwo no mwana ũcio akorwo aciarwo nĩ mũndũ mũru rĩu ũmũthĩ ũgwati ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ na ti atĩ nĩ ũndũ mũhithe ti ũndũ mũhithe kuma ũkĩambĩrĩria rĩ twĩna mũmaitha ũĩ magongona maitũ na bata wa magongona maitũ wĩra wake kana nĩ mũĩ kana mũtiũĩ wĩra wake nĩ kũthũkia he mũthuri wĩho wĩtagwo Karanja nĩ arĩ mũtungatĩri nĩ ndathomete dissertation yake agĩtarĩria ũrĩa mũthũngũ tũmwĩte mũthũngũ mwerũ na mũirũ ũrĩa abangĩte kũnina irua rĩa Gĩkũyũ mũthuri ũcio ataragĩria atĩrĩrĩ atĩ ciana citũ ciathiĩ kũrĩa mĩceni rĩ nĩ cierirwo irua ti rĩega it is something documented mathiĩ merwo irua ti rĩega rĩ makaheo tũtheremende rĩ maheo tũtheremende makiuga matikũrua atĩ gĩkoima gĩgacomoka gĩkathiĩ ithiaga kĩra rĩu nĩ hĩndĩ ya kũrua nakĩo gĩkoiga ndirarua gĩgacomoka gĩgateng'eranio nakĩo nĩ ithe na itimũ tondũ mũthuri angĩigua kĩhĩ nĩ kĩarega kũrua nĩ ũgwati kaba akĩũrage gĩkue kaba gĩkue gũkĩra gĩciarĩre rũrĩrĩ kĩhĩ kaba gĩkue ndakwĩra ũguo koguo ithe nĩ auma na itimũ akiumĩte thutha ũguo nakĩo gĩkagamba kwa mĩceni cara nake mũbĩa agacomoka na pistol agoiga okorwo wĩ mũndũrũme kĩra hau gĩgacoka ha gĩkaingĩra kũu gĩkarega kũrua gĩkarega kũrua rĩu ũguo ũranjĩra atĩ he mũthuri ũrathikagwo mũthuri eho mĩaka 60 na kĩndũ nona harĩ o ũngĩ ũraruĩire mocarĩ niĩ nĩ njũĩ ũguo ti ũndũ atĩ wa rĩu nĩ ũndũ wa tene kuma ona kũu 1920 ĩni andũ thũ citũ ikĩhũra irua ritũ na kũhũra irua rĩhũragwo andũ aya nĩ maoĩ gũ strategize marahũra kũrĩima value rĩage value rĩrare we ũririkane we ũngĩerirwo ndũkũrua ndũraririkana we ũngĩerirwo ndũkũrua na kwĩita nĩ ũkwĩita nĩ ũkũruta mbara in fact niĩ ndamire gũthi tondũ cousins yakwa kĩrũthie Karanja na Koinange gwĩtuĩka aya rĩu nĩ makinya kahinda kau na ndĩ kĩrathi kĩmwe ngaigĩrĩ thutha gũkĩrora rĩu tũhabire gũkorwo tũrĩ arika tiguo nĩ tondũ we kumana kũrĩa tumĩte rĩ tũtũire wetereire ũgakinya ũrue tondũ rĩ na bata irua rĩrĩ rĩu mũndũ ũyũ thũ itũ na ndoiga thũ itũ niĩ ndiaragia ũhoro atĩ wa mũthũngũ mwerũ njaragia ũhoro wa the system ũyũ atĩ ona mũndũ mũirũ nĩ thũ yake we mwenyewe arenda ahũthie irua rĩrĩ rĩhũthe atĩ rĩtigĩrĩre biũ no kũrenga ngonde rĩu rĩahũtha rĩhũthe rĩ rĩu rĩrĩa kĩhĩ kĩonirie ũyũ warengwo oni ũyũ rĩ hau he irua kweli hau hatirĩ irua rĩu na ithuĩ nĩ twathira biũ rĩu mũtigakire mwĩcirie thĩna witũ wĩ handũ hangĩ rekei tũcokie value ya irua tũmĩcokie nĩ ndĩrakwĩrire haha ndakwĩra irua-inĩ rĩmwe ndarĩ hau kahĩ gokire harĩa mekagĩrwo registration gakĩrĩra mũno agiuga mami nĩ tondũ kĩ gatiũĩ gatirĩ na clue kaigana atĩa ndauma prepared ona kaigana ũũ nĩ kana nũĩ ona kũrĩa nĩ tũikagia ndorothi nĩ tũikagia ndorothi ikanyita ndorothi ũguo ciagararie mũgumo kahĩ karaye nyuguta ũguo gakarekia haha mwana biũ rĩu ũrenda ũnjĩre mama nĩ mũrĩra aciari haha kaitũmba tũtige wamenya rĩu tũkũrehe thĩna mũingĩ mũno haha ona tũkamacokithia na tũgacoka rĩu kũu ona ũngĩũka wewe mũtumia yes wĩ singũrĩte nĩ tũinsistaga no nginya ũrehe ũke mwana ũyũ arehwo nĩ mama kana father image hagĩ na father figure haha father figure nĩgetha mwana ũyũ rĩ tũmũruithie meciria rĩu rĩ
twaruithirie ciana cia 6 tugicitukanira riu ci hamwe no noguo twerekeire gwika ihĩtia riu o rĩngĩ tondu turenda kuruithia ici ci 8 na niĩ ndĩna kĩmwe ndũgakire wĩcirie atĩ ndĩaria ũndũ itoĩ na kwanja hau no nyende ũkururĩre atĩ athurire ta acaragũrĩ no rĩu caragũ nĩ baba aririkana nĩ aruithĩtie Bantu na akaruithia ihĩ ciake ciothe nĩ niĩ ndĩraruithia rĩu tũgĩe gĩikaro twarie ũciakĩrĩ guka tũtiramoima gĩtĩo athuri acio tũtiramaima gĩtĩo no nginya mamenye atĩ ithuĩ twĩna ciana na matũruithirie wega ithuĩ marenda gũtũtera ciana ici citũ hĩndĩ ĩrĩa manjia ngarari na rĩrĩa manjia kuga ithuĩ nĩtũkũruithia ithuĩ tũtikũruithia no kaĩ ti rĩa mbere ndũgatue atĩ tarĩu tũgĩkinya kũruithia rĩ kũngĩkinya gũtuĩke kũrĩa maruithia rĩ ndũĩ harĩ o gĩtũmi gĩaku gĩa kũruithia tondũ rĩngĩ we ũyũ nĩ wonjoria na nĩ wakĩona haha ciana nĩ ikũrarĩra rĩu nona gũkũiguithia nĩ rũgano gũkũiguithia no ngĩigua kũraruithia ũũ rĩ ona ko maroima nyondo-inĩ maruĩte we no ũruithie tondũ we wĩ wonjoria-inĩ no korwo we ti wonjoria ratha ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ti rĩa mbere kuma tene kuma kĩhumo gĩa Gĩkũyũ nĩ kũrĩ irua rĩtagwo irua rĩa ngoma kũruithio nĩ ngoma ĩni kũruithio nĩ ngoma na he mũthuri mũrata wakwa twarĩ nake kiumia gĩkĩ anjĩrire we athire ekĩhĩ akĩrũga nĩ mwĩthaga wa Nanyuki ndamũthekereire mũno atĩ agĩthiĩ akĩrũga ũguo rĩ akĩnyitwo nĩ thĩgĩngĩ gĩakĩhĩ gĩa class 5 agĩtarũrwo agĩũka atarũrĩtwo rĩu ituĩka no nginya arue nĩwona ũcio nĩ aruo ũguo anga cousin yake nake anga agĩkĩra kariaria akĩrua nake anjĩrire rĩu anjĩraga atĩ kĩhĩ gĩake nĩ kĩraruire gĩ class 5 anga tondũ nĩ kĩrarwarire no aigua ti ũndũ mũgeni ũcio andũ nyũmba yanyu no ĩruithio nĩ ngoma nĩ ndĩraiguĩte irua rĩu ĩni nĩwĩtagwo kũruithio nĩ ngoma tondũ rĩngĩ no korwo thoguo ndahoete mama irua na nĩ atũire akuire arakarĩte na we nĩwe ũtuĩtwo mama rĩngĩ ũrĩa kana we nĩwe warĩ ithe wa baba wanyu no nginya ũtũngane na thiri ũrĩa wa mama ũrĩa warakarire atĩ nĩwe warua ũtawanyonete ũtarehete indo ciakwa inegene rĩu no mũruithio inyuothe nĩ ngoma wona ũguo mũrue irua rĩtarĩ ikinyanĩru koguo ona arĩa mekuga nĩ mekũruithia twana rĩ ti ũndũ ũtarĩ ti atĩ nĩ ũndũ mũnene ruithia no rĩrĩ mahinda na mũno nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tondũ nĩ tũgũikara ũguo tũikare tuone ũyũ nĩ onanirie ũru nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mwana ũyũ nĩ twaruithirie atarĩ mũkinyanĩru nĩ tũgweterera tuone mĩaka ĩroka rĩ nĩ ithuĩ twaruithirie ithuĩ twetereire kana nĩ we niĩ ndagĩtengereire we watengereire tondũ ũtatiga ndwenda kora waga gũtiga mbara haha rĩ ũrenda ũnjĩre nĩ ũkũmĩkora mbere ũngĩtiga kĩrathimo hagithĩ ti kĩrathimo no rĩkorana nakĩo yes rĩu koguo ũcio mũthuri wa mĩaka 68 rĩ nona we nake handũ haruithio nĩ ngoma nĩ thakame yake yaregwo tĩri-inĩ ũyũ ũkorwo ũrĩ ũgwati mũnene mũno ĩnũĩ mũthuri ũcio no nginya ekĩrwo igongona ũcio waciara netwo guka ekĩhĩ aga gwĩkĩrwo igongona nĩ ũgweterera na kũrĩa thutha rĩu nĩ anjia gũgĩthairwo rĩu hau nĩ hanjia ũgwati rĩu na gũkũ thutha marĩtwa macio make rĩ ũndũ ũcio no mũkawona rĩu ũngĩcoka ũigua atĩ nĩ twakinya handũ tũkwarĩrĩria ũhoro wa nditi ĩrĩa twĩnayo rĩ ũkaigua atĩ rĩu ũigue atĩ mwana kwanyu nĩ kwagĩa hũra ũmwe rĩ ũkwa kũgĩra harĩa nĩkĩ o harĩa guka aregire kũrua ona ta rĩu akĩrĩ nginya ũmenye nĩkĩ gĩatũmire acererwo ũrona ũrĩ ũndũ wa kawaida we agĩkorwo we warĩraga ũrue nake nĩ kũrora athire gũkĩruo athire gwa tata we rũgũrũ akĩmera ndĩrakorirwo ndarua
rĩu gũkũ magĩciria athiĩ kũrĩa nĩ arekire atĩa na kũrĩa magĩciria aumĩte gũkũ mũrĩkĩrie atarĩ ũgwati rĩu koguo mbara ĩyo ũraiguire ya kuga atĩ kana nĩ tũkũruithia kana tũtikũruithia rĩ korwo kwĩ wendo wa rũrĩrĩ na mũtwendere ciana citũ tondũ ithuĩ tũraruithia rekei twarũgamia nĩkĩ tarĩu nyonete marua-inĩ marĩa mothe tũkoragwo namo mũndũ eciragia ũhoro wa irua tondũ nĩ kũraruo December agĩũka seminary cia irua rĩ nĩguo ũramwĩra atĩrĩ nĩ kũtwaragwo ihwa nĩ ũthiaga kũhoera mwana ũyũ irua ũgakora wamwĩra ũguo rĩ agakwĩra mũrũ wa maitũ kana niĩ ingĩkorwo ndihoete irua ndũngĩkĩhoera mwana ũyũ nĩma ũkaigua ona kũrĩa gũthiaga kũhoya irua rĩ nao matihoete na hĩndĩ ĩyo twĩna wiki ĩno kana mweri ũyũ ũmwe wa gwĩka maũndũ macio koguo twendaga app kũruithia ciana tũtathiĩte kũhoya irua tondũ akĩrĩ hĩndĩ wamenya rĩu tũngĩka kanya mwaheo nĩ Ngai oro ũguo mwaka ũhingwo mũgima wahingwo ũguo no mũtikahinge irĩra iria mũkorwo nacio cia seminar iria mũkorwo nacio kawaida mũkorwo nacio ciothe mũsprend ũguo nĩgetha aciari arĩa mabangĩte gũkaruithia next year rĩ irua rĩao manjie rĩ moka maigua Kĩrĩra rĩ githĩ ndagĩa na kanya ga gũthiĩ kũhoya mama irua githĩ ndagĩa na kanya ga kũhoera mwana ũyũ angĩkorwo nĩ mũirĩtu ũraruithia kahĩĩ gake na matiguana na mũrũ wa nyina rĩ twĩna mwaka mũgima rĩ wa kwĩiguithania githĩ ndwamwĩra atĩ mwana ũyũ waku tondũ ũreng'athithia atĩ ndwaranagĩria na mũrũ wa nyũkwa mwana ũyũ waku akagunwo nĩ mũrũ wa nyũkwa koguo nĩ wamũhe kanya acoke kwĩ mũrũ wa nyina gũkĩra kũmũguthũkĩra oro rĩmwe tondũ ũcio nĩguo ũgwati ũrĩa twĩnaguo no kaĩreke ngwĩre no gũkũgĩa nema kũhĩa na no mekũruithia no nao maruithia mekũgera ciana icio ngero nene agĩkorwo tarĩu ũhoro ta ũcio ndaigua wa atĩ nginya ciana ici rĩu nĩ cianjĩtie wonjoria no rĩu ta ũria atĩ menaka na hĩndĩ ĩyo haha kĩmũrĩ gĩkĩ gĩaku rĩ ũteire mathaa ũkĩra andũ Gĩkũyũ mathinge kando ũnaigua ciana icio ũrĩa ciroiga cioiga atĩa atĩ ndirithagia baba na mũthĩgi wairegi agĩthiĩ kũgĩrima no waigua o maroiga ngurumagia ngurumo nĩma rĩu rĩ handũ ha tũtirithio nĩ aciari tũrenda ithuĩ tũtirithio nĩ ahiki tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩu kahĩĩ kau ũraigua kena kahiki cukuru rĩ rĩu kau karatirithia ithe ũrĩkũ na mũthĩgi wa iregi nĩ kũgĩrima kũrĩ maragĩrima ũguo maroiga atĩ nyũmba ya mwarĩ witũ yake ĩgitĩtwo na ithanjĩ na icuthĩ cia ng'ombe rĩ nĩguo kũrĩ nĩ ndaigua mari ũhoro wa atĩ rĩu ũthoni ũyũ nĩ wa thugo ũguo nĩguo kũrĩ kweri gũtirĩ kwĩna ũthoni wa thugo hĩndĩ ĩrĩa kana ge primary class 6 kena kamũndũrũme kũu my friend katarĩ ũgwati mũnene ta kĩnjũkĩ rĩrĩ rĩu rĩu tũingĩre nginya rĩu ũgũrani-inĩ ũyũ tondũ noigua umĩte hanene nkĩo ndanjĩrĩria hau hairua ĩkiumĩte hanene rĩu mũthuri ũyũ nĩ agĩũka ena mĩaka 40 na nĩ ahikania nĩ agĩa ciana ciana ici nĩ ciagĩa ciana nĩ endetie na akagũranĩra haha naho atĩ rĩu ihiko ici na ũgũrani ũyũ wĩna ũgwati mũnene mũno wa mũthuri ũyũ hena ũgwati mũnene tondũ wa mbere uririkane atĩrĩrĩ tũraria ũhoro wa mĩaka mĩingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa waiguire nĩ kwagĩa rĩrĩ na ndikagĩũkĩrĩrwo nĩ andũ aya aitũ tondũ nĩ kuona maitũ akiumĩte maitũ umĩte kũu ndikagĩũkĩrĩrwo nĩkũ aho macira ndũigua ma gĩthomo no ũkire ũguo wĩcirie atĩ nĩ gĩthomo gĩkĩ gĩa mabuku nĩ gĩthomo gĩkĩ gĩokire gĩa kanitha magĩthoma makiuga rĩu kũ nĩ twoimire thirĩ wakwa nĩ warĩhirwo makĩaga kũrĩha nĩwamenya ti rĩu tũraria ũhoro wa tene mũno mĩaka mĩingĩ he mũtumia tũrae nake na nĩ mũtumia nĩ maitũ na mũrũme nĩ mũrata wakwa
muno etagwo Kamau wa Githĩnji Mũnjirũ anjĩrire atĩrĩrĩ maitũ ũcio nĩ we wanjĩrire atĩ kwao nĩ kwarĩ mũgambo na no igua nĩ maitũ rĩu you can imagine atĩ kwao kwĩ mũgambo atĩ kũu kwao gũtigũranagwo na gũtitagwo thakame nyama na akĩrĩ na airĩtu a rika ritũ rĩu rĩ ithuĩ rĩ na nĩ wakĩtuonire gũkũ bara-ira rĩ ti ithuĩ nĩ ndĩ mũthuri tũtũ Gen Z na nĩ rika rĩrĩa nĩ ndendaga gũkũria thamu no ngũikia kiugo kĩũria kĩu rĩ ngwĩciria nĩ rika rĩrĩa rĩairwo rĩgũka rĩ mbugimatũ rĩ mbugimatũ matikũigua ũguo roiga but tũmenye somehow they are very right no tũgũka rĩu rĩrĩa wĩrirwo atĩ kũu kwao kwĩ mũgambo atĩ nyina nĩ ũrĩa athomire mũno nĩ atigire oiga gũkũ gũtikanagũranwo gũtikanaitwo thakame na rĩu we ena ciana ta ici kamwana gake rĩ gegũka kagũrane gwakwa you can imagine nĩ tondũ ndũgũndĩkĩrĩ kĩ megũthiĩ mathiĩ ũguo cukuru matũngane na maitũ mamuhe moke gwakwa rĩ matiagĩũka kwa Mũgĩkũyũ githĩ tũtigũkiuga nĩ tũrenda mwate na harika maitũ ona tigaririkana rĩ atĩ kũu kwao nĩ kwerĩtwo gũtikanathĩnjwo rĩ githĩ matigũkĩrehe gwakwa ndũĩ ũthoni-inĩ ndũngĩgĩthiĩ kuga no wĩrirwo nĩ wĩrwo ũrĩa githĩ ti gwakwa ndigũkiuga rehe mwate na harika nĩma ndoiga ũguo rĩ marehe mwate na harika githĩ matiakĩgũra mwarĩ wakwa gũkĩra nyina atarĩ mũgũre njoke njuge hihi gũkũ gwakwa nĩ tũthĩnjaga no ririkane mwarĩ ũyũ wakwa maroya nĩ mwana ũririkane nĩ tũigĩte nĩ mwana njĩkĩire magongona wĩkĩire magongona no kamũrera ũrĩa agĩrĩire ona nĩ ndĩmũtũngĩte if anything koguo matũngana na mũirĩtu ũcio waku mũtega magongona mwanake ũcio waku matega magongona kwao na gũkũ to nĩ gwakwa rĩ ndũgũkĩrehe ngoima no nginyagia tũkĩrie my brothers matingĩtĩkĩra kwa kũrĩa ngoima ya nyina koguo no nginya ũkũrehe na tondũ we harĩ we ũcio ti ũndũ mũnene rĩ kũu nĩ twoimire rĩ atĩ na tondũ nĩo maretia reke ndĩmatware ĩno ngero ĩrĩa wagera we wagera ngero nene tondũ we ndũrĩ waitirwo thakame kwanyu koguo ndũngĩtuĩka nyaciara njukanwo noguo rĩu igongona rĩrĩa ningĩ rĩu tũkanjia kwanjia gwĩka rĩrĩa gũkahiũha biũ rĩ rĩtirĩ no tiganu wa rĩrĩa rĩgwĩkwo rĩa mũthuri ũyũ wa mĩaka 68 wa Arua mũthuri agĩtagwo guka akĩrĩ ũiti wa thakame naho harĩ akĩrĩ ũgũrani ũyũ atĩ we rĩu tũraria ũhoro wa maitũ nake nyina nĩgetha oige ũguo rĩ ũrenda ũnjĩre nĩ gũitĩrwo aitĩirwo thakame ndaitĩirwo koguo ũyũ ũcio nĩ mũtumia wa 1930 to 38 hau no guo ũcio ndekĩirwo nĩma rĩu njĩra atĩrĩrĩ mwarĩguo angĩnyitana na mũcito ũcio rĩ ndiũĩ kana nũĩ atua gũciara ciana icio ciothe mwĩtũraga nabo tĩ kana nĩ kagege kana gatiaragia mwana nĩ aragwa mwana areka kana mũirĩtu waku umama mũirĩtu wĩkĩire magongona age kũgĩa nginya ciana ta njĩra atĩrĩrĩ rĩu my brother tondũ rĩu gĩkĩ nĩ kĩahiũhia ngwatĩro nĩ tũrĩ gĩikaraga tũkamba kũvet nũ ũragũrana gwakwa na nũ ndĩragũrana kwao exactly tondũ arĩrĩ niĩ nĩ ngũĩ na andũ nĩ monetie atĩ tũtinamenyanĩra haha nĩma kuo nĩ ndĩkĩũĩ ciana ciaku nĩ njũĩ gwaku nĩ njũĩ mũtumia waku twandoka tũgaikara ciana icio ciaku nĩ ta ciakwa nĩguo correct then ndeciria ndona magongona marĩa ũrutĩire ciana ici na mũtaratara ũrĩa ciana ici ikũrĩte naguo ta mwana ũyũ aria gĩthũngũ acoke oke akwarĩrie gĩkũyũ nĩ ũkwamba kũrigwo nĩ mwana ũrĩkũ ũcio you understand nĩguo correct no ciana ici rĩ ũgĩcirerete na makinya marĩa magĩrĩire niĩ nani ndathina nakũu ona ndirenda kũmenya ona ndirauga ũndũire ũcio nĩ gũtũcokia ũratũcokia na thutha ndawa icio nĩ cia kĩ rĩu nĩ ndoka na kĩhĩ gĩakwa nakĩo nĩ kĩendana na maitũ wa ngũi
na manendana ni mendana tugwika atia tondu riu ihiko ici turaciona ni magurana umuthi na thutha wa mieri 3 ni matigana yes ni kuveti turi vetagai kana ni atia kana aciari tuguikara thi turani icio kuguthia atia riu one riu hindi uraringa haria ho ni riu tutikari uhoro wa ciana ikigurana muthuri tukaria wa ciana ikirua aha ciana ikirua tondu kurua githitiri yo tugire igongona riu tugicoka gukana guku thutha ri we wicua ni uthondekete mundu right na ne ndakwirire ha muthenya ungetiri my brother ati ugwati uria twenaguo gikuyu ni ati ni twatigire kuvet tondu ni gwavetagwo tene ati ucio umite ku yes wathi atiriri like tucoke tunyite kamwahu kanini kogurani ati wathi atiriri we no ona muiritu nwange muonera rwimbo-ini wona muiritu ri kwa mbere guthie kuga wina muiritu no wonete muiritu ri ni thoguo weraga aba gwira thoguo agakuria ni wako ni wao wanyita ungikorwo ni wagatagiria ri ni wakuraihu ni gukuringana ni gukurigwa atiriri kaitura riri riagite thingi gukira guthinga uguru itura ni no guo koguo mostly makoro mario kundu makiuikaine ukamura hihi ni wangania ati wangania no akama wakirige acera aria mena haria morio diwethe kungi tondu nie already ne njui horo wa kuria eni bio kioi da kumenya ni maundu maingi ni maundu maingi to kumenya ati kama wakirige we ni uya atiriri kama wakirige no akini wakwa twari arika twari agitirivo kimwe na ni ni twathia ndaci nake na ndageretie kuha njeri wao no riu kihigi giaku gitie menya kiria giatumorege muciucio ni muhithe no we no amwira na mutikwariria no amene kuveti uraveti nigetha mutigathukane thakame na muruguo ko tararora kundu kuraihu muno ugacoka ukoiga atiriri kuria urathi kugurana ri woigania muhirigo uriku ni aria makoma mari acera aria kumete andu acio anaguruki kukwe ngoma eno anyita kana okondu igwitu wega ukihigia kugia kwira murugu ukamura okay ni ngutwiria ugetha muthuri wana hau ugathuri mamuciuci uri ohana ti uguo riu twikaga ugathuri mo kamenya muci witu no kamenya atiriri iari agithitio mahurire ithe magi mutunya mugunda njoke njoe mwana wakwa thi ku kataka hurwo ona kia gakihurwo ugathi ugatwiria irumicio iria cie ku ugatwiria nyino cio ri nate acio ni aria moigire matiguranaga ugugithii ku kugira kiwe to we urerete mwana waku uria kwagirire ukimurerete uria kwagirire akimutwara irumine igire guku angiko hari kindu ngekira kirige wakwa na muru wa nyina thayu na akaranja acio the uria ngamekira wa bata ni kumethera mutumia my friend ni na tikumethera ati uguo wa mbere tikumwira hikio uyu ni wa mbere na kinde na muru muno gikuini absenteeism ithuĩ tũtirĩ ho tũtikoragwo ho na ciana citũ ititũĩ ciana citũ na tũtirĩ ndũgũ no na ithuĩ tũgĩkũra it was even worse yes mũciari nĩ atuĩkire very absent wa mũthuri rĩu rĩ kũrera rĩ wambe ũkorwo na mwana ũcio atĩ mũndũgũ mũtwaranĩte ũguo ti kĩroko kĩmwe atĩ ũgoka ũmwĩre na okorwo nĩ wĩna mũhiki ũndere nĩ ikinya gwa ikinya nĩ akorwo mwana ũcio mũhana ũguo ithe nduronire iyo thayo akioya thimu yakwa agakuhurira no ni agikuhurira aroya thimu yakwa akuhurira to tutire ndugu twi ndugu umuige hakuhi na ti kurira mwana ti kumuthinjira korwo mucie be there
nĩ tũruta wĩra na ũguo tũrutaga nĩ sawa no korwo ho nĩ ũndũ wa ciana ta rĩu hwaĩ-rĩ harĩa athuri maranjereire nĩ aithi ageni arware o thaya manjerera-rĩ mararehetwo nĩ kamwana na hau nĩ ngũhutia hanini kamwana getagwo baba witũ Kĩrigi getagwo Kĩrigi wa Ng'ang'a ngũcia wanakona ndĩmuone ona ndamuona mĩtandao-inĩ ndamuonete na social fulani ũcio mwana niĩ ndĩmwendete anjĩtaga mama nĩ wa my sister rĩu nĩ harĩ athuri ararehete gwakwa moke mangĩithie aithi ageni ndamerire atĩrĩrĩ rĩu tũraikaire hau ũguo tũhurũkĩte ndamera atĩrĩrĩ ithaa rĩrĩ rĩu ndingĩkĩria no nginya thiĩ nyone tũmũndũ tũu tũtanathiĩ toro no noguo tondũ wĩ hau be there be present nĩgetha ciana ici agĩkinyire akũkagĩa ndũgũ-rĩ ũkĩmũrerete no kamuonia rĩu ũkĩmuonia ũguo-rĩ ndakaconoka gũkwĩra kũrehere kairĩtu nawe nĩ ũkahota gũtuĩria kũu rĩu tani ũguo hana-rĩ tondũ nĩ watũmire menyekane mũno mwanake wakwa angĩthiĩ Nyahururu oige athiĩ kũgĩra kairĩtu kũu hai niĩ ngũmenya nginya rungu rwanyu rũrĩrĩ to ngũtũma gwetha mũthuri wa itũra rĩu rĩanyu tondũ nĩ ndĩkĩmoĩ nĩ njũĩ andũ bũrũri-inĩ anduĩrĩrie kũu niĩ ndingĩthirima niĩ ndigũthirima mwana wakwa niĩ hapana haya still no wega gũkĩgweta atĩrĩrĩ ũtatiga ndakora ũngĩaga gũtiga ũgwati ta rĩu ngorwo mũtumia wakwa ndĩmũgũrĩte ngamũgũra ũrĩa kwagĩrĩire nyina nĩ mũgũre ũrĩa kwagĩrĩire maitũ nĩ mũgũre ũrĩa kwagĩrĩire tũthiĩte ũguo nginya cũcũ tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũrutĩte wa kwenjera ũgatigĩrĩra ma nĩ watheria mũciĩ gũtirĩ ũndũ kũngĩũka mwana wakwa athiĩ tukanie akore kũndũ tondũ kĩrathimo gĩkĩ waiga haha nĩkĩo gũkora harĩa mbere na njĩra andũ thĩno wona ndĩrĩ mismatch maũndũ mothe makoragwo me inoda ũrĩ wakira ũguo ũgakora we ũtukũ gũkũ kwarĩte ũgakora atĩ rĩu nĩ kwarire riũa gũcoka ngo-inĩ mathaa macio nĩ rĩũĩ rĩu nawe mathaa maku ma kũhikania na ũrĩa ũkũgĩa moimanaga na kũrĩa mũciĩ ũtatiga ndakora ũngĩaga gũtiga ũgwati kwa mamu wanyu ndũngĩgũkora mbere na nĩkĩo ũmũthĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũhetwo kanya ga gũkorwo twĩ muoyo Kamau ũrĩa nduĩtwo nĩ athire okiri-inĩ okorwo nĩ ahũrĩte ithe niĩ githĩ ndikĩhetwo kanya kau thiĩ horohie ndigĩrĩre mbara ĩyo nĩ yathira njethe ithĩo ciahũrĩte tũrĩanĩre thenge na tũrĩanĩre ngoro tweherie ũru ũcio na thiĩ njethe mũndũ mũgwa ndahĩkio mbara ĩyo kĩrumi kĩa Ngai gĩa kũhũra mũciari ndeheria-rĩ Kamau gaka gaciarwo nĩ Kĩrigi-rĩ gatikahũrwo tondũ we na nwa ndakĩeheria gatigakora mbara ĩyo rĩu tũkoraga kĩrĩa ithuĩ twatigire na haha thutha rũgamĩra hau tabarĩra ya kĩmũrĩ ketũikĩrie No, kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu? Katoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda na harusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa mituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa.
My friend, uhoro wa gutuma na credit ya thimu riu ni muhetuke ni mahinda. Urabatara o kuingira M-Pesa, uthie pay bill, hihinya pay bill number 674674, account ikira namba ya thimu ya any network, amount ikira kwa shilingi 5 kinya ngiri, ikira pin yaku, pap iyo airtime. Undu muhuthu 674674, airtime bila stress. Nike mundu kaideko goko ni Fahari Homes nona beko niyo kinyete goko no wigwatire goko gwetagwo githioko muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi ngiri 140 140,000 na goko nginya ne kuirige maere emari viti mare iria jahi eno jahina ndirenderio wendanirwo na mugunda we no kugetha na nigetha wetikio tutire na itheruri director tamuhyo yani ucio ni horo wama marito makwa ni Benson Munana director Fahari Homes na onawe no tukurehe guku igwatire tuhure thimu namba 0704 000 111 guko ni mucii no wigwatire rwimbo rwa Ngai itikira guthaithika tari rugambi thimo-ine yaku hihinya *812*789# na uririkane inoro ni mucii wa aini othe. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rũrũ nĩ tona kwĩna ciũria nyingĩ mũno ngwĩciria ũhoro ũyũ wa ũgũrani nĩ gũkinya handũ ona twambe tũũrikarikĩrie mũno makĩria haha he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ good morning I have a friend who confided in me told me that her husband Timoru no riu ri kiuria giakwa ni atiriri muthuri uyu ni muthuri uikaine muno muthuri ngumo nene muno na just about a couple of weekends ago the daughter ni arokite kugurwo mwari riu ga na the daughter ni arokite kugurwo nake ni agurite mutumia uyu uria kwagiriire what are the consequences tunikio kiuria giake ngwire na ndakonda kwira atiriri ti uria gwekagwo ti ati ihe ni ciana ciniki ituire cinikite ogwo no riu hau ni ugwati munene muno twerekeire mbere ugwati munene muno wa mbere no aigua muka nioi giki ni kihi gutire mutumia riu muru ruriri-ini ta ucio nguthanga uge ona tiga riu nguthanga uge ona yo ni thu ya ruriri ni mutumia ucio katari thu ya ruriri thu njuru abati kumwanirira na tiriu abati kumwanirira tene o miake uriri ndio ya kuhana tondu riu mwe katia niki mwarehe ruriri-ini ma like ngwire muthuri nuona athuri riu uguo tuhana turaruithia ciana no tutibati kuruithia mukabira umenye kuruithia ri ni muma na ni muma wa ruriri twanaria nawe tukoiga atiriri thakame no riri yaitika ri itika atiri-ini wanyu wa Gikuyu ikanyitana na rurira rwaku thakame ria nyukwa itite ugiciarwo thigira cikanyitana oguo koguo we nawe ukanyitana na ancestors yaku na ikio tuga atiriri na ni ndu obvious ni hinya muno tungae na kihi kia Gikuyu kiguruki ni hinya ona ria wona marogota maratathi guku marutite nguo ungimuka na mbere uguo rore ucuthie ri nyugo ni muru no ngiguruka wiki to gitire thahu ndo ikihi gitire mugiro riu ri warua githitiguo kinyitagwo no watho unyitagwo no watho wa irua hindi iriku hindi yo haya ithue
umenye uria airitu aituru matiganire mami ndagurirwo cucu ndagurirwo koguo nake moro wa maituri most likely ndekuona mundu muririka tukurutitio haria haitura thinga uhike itura no riu ri tiga riu itura nginya bururi-ini wa Gikundu rona muthuri riu we nginya kundu ngiona muthuri koguo ugathie kwa ruriri rungi ri tikuga ni andu atiresa gutukira aja turi kindu kimwe tondu ithuothe turi Ngai ko ni mujaruo ko ni muikambo ko no ithuothe turi kindu kimwe turi andu Ngai ende tutiri amigirwe mwe tutiri amigirwe imwe na korwo tutari amigirwe mwe tutiri kirathimo kimwe tondu mwikire witu wa maundu tiguo wa na thinde ngikara andu ati marie ruthiomi rumwothe no nginya tukorwo twika undu ithui twikaga gaitu mutaratara ona nyumba yanyu ona yari angi riu ri ni wagithie wahikia mukabira wahikia mukabira ri matigana tondu nowe we ni hinya muno uture ku ni hinya uture ku mwatigana ri ukana kamwana gaka woka nako githi gatirakiri kamujaru woka nako guku ri atiage kinya kurua tukoya kahi tukaruithie kurwo undu no wikwo wega na ni nguiguita wagweta hau ko undu no wikwo ria wagirire tutibati kuruithia kana nginya kuhe mundu kiama utoi kihumo giake oguo iguire nguthurima mwana uria ukuhikio ni muru wakwa ri noguo ona guo tubati guthurima tugika magongona ma ruriri oko ni kiama turaheana tigai icoka ati ni Mike Jenga ati riu ni ucio ri ni oikaine akaheo kiama acha tutige gwika oguo uyu ni undu munene ukirite ucio ni tucoke kwanyu weri urenda guka kiama mbi kuruta kiama kana urenda kurutira hana twina ihenya na ni igongona ria bururi tutigie na muthuri wa kwanyu mwaki ucio wa kwanyu tutimenye no na amenye nginya kihumo giaku no anyita uguo nige tondu undu ndungikihithika nigetha okorwo waciaritwo na guku gwa kabira ri tutiragute mwana muciare ni ateagwo na tena githi ndwagicokire kwa mama githi ndukire very safe no nginya ogwikirwo igongona ria kurutwo jaruo-ini nigetha uingirio gikuyu-ini nigetha tucoke tugikuhe kiama nigetha riri hathi ho migiro itu tugukirora ati ithuĩ tukiingira kiama ri wa mbere kiingiragwo ni mundu wimuka mundu wimuka koguo ri we ri no wahakanĩrĩirwo haria wahakanagĩrwo githi tio twa guthurimira tukimenya kana wi mugikuyu hau no twamenyeire kana wi mugikuyu ukihakanĩrĩrwo tucoke tuke waingira kiama kiingiragwo ni mundu wimuka koguo kiingira kiama no nginya ko wi muru korwo no ri undu muritu gukirwo twarwo keheri-ini ukirorwo wa maitho ni wa rũthiomi ona we utangikigwa thithio na utangikiona tawaconorwo ona ungikorwo ni we ona ungikorwo ni we president ona ungikorwo ni we president ndungiona tawaconorwo kana wiu akirio noti ya gikuyu uguo niguo twika maundu maitu ma gikuyu koguo hau ni twamba twakira na tutikawarehe ati kumenyekana ati uyu ni oikaine niki akiri horo wa ruriri uthurimwo tuike nima uguo niguo uyu ni mugikuyu oimete gikuyu-ini na ni murugu tondu iyo ni prerequisite no nginya ngo ahana uguo no nginya niguo ucoke riu tuke ni ari muka tondu ndungihe mundu utari muka kiama urakimuhe atwareku no anyita uguo tungika uguo ri ni urionaga ndainuka mucii njire kairitu karia gakwa mutumia gakwa ndimwire tahe mai ma kunywa hau angĩndirĩ ndagĩka igĩrĩ rĩ ndaririkana ndigũtuĩka mũthuri itarĩ kĩama rĩ itarĩ mũka rĩ ndigũtuĩka mũthuri wa kĩama itarĩ mũka rĩ niĩ nĩ ndiũmagĩrĩria nĩ ngũmĩrĩria hanini tolerance rĩu koguo ndigũtharia kĩhiko ũguo ati no kira na wa ati no watharia kihiko kare chati ati wekirire wa ucoke ucenjie ile ndukumiriria kihiko-ini divorce rate githe ndiagicoka thi tarora rurire-ini rwitu uria rutuhana riu mundu arahikanio o mweri tona kuo gutiri uthingu gutiri mawatho
no noguo koguo nikio gukorera ni tura penetrate oguo ukaigua he mundu waingira kiama na ni mundu munene ni areka gitio riu ikanjia kugirwo buniaka no noguo narage ngwire riu ucio oguo waigua wathoma hau ucio matuko mangane magereke no nginyaniriru ona ngigoe munene nao mutumia ucio ni thu ya rurire angihitha mundu ucio ringi ni atugera ngero muno haya tuthiete na mbere ke tuingire uhoro wa ugurani ria turigurana aboi na aboi agachiko na agachiko acera na acera mihiriga atia ria turingire riu ugurani-ini mihiriga ri kutangiko kwi mugambo wa kuga ithui tutigurana na ethaga tutigurana na njiro tutigurana oko gutire mugambo ri gutire muhiriga utangihikio ri ungi gutire ndukanerwo ni mundu ati noti ya Gikuyu ati muhiriga uyu no ndwaguranaga ungithiurore setup ya Gikuyu turutitie harehe munjiruri tuikuruke oguo nginya guku kwi warigiari gutire muhiriga utari hinya waguo gutire muhiriga utari hinya waguo na ni gitugi ni gitugi gya kunyitirira nyumba ya Gikuyu othe nginya warigia na he muthuri ugwitwo Ngugi wa Thiong'o eriga kwandika ibuku riri ritagwo Kenda Mũiyũru ungithoma ibuku riu ibuku ria bata muno ni ukuthikiriria uria magaite ukona nginya kairitu keho getagwo warigia keho gatathiaga kari koje no gaikaraga in fact na ibuku-ini riu no ho ndracokire kumenyera ati kari koje ukaigua ati kairitu gakari ria muico nwaririka niko kamunyire ndamathia ngore niko kahotire despite gukorwo ati karari konjeri gatura ha muciri ria muico goka na haha noho kari munya kingore koguo mihiriga yothe ya Gikuyu utiri muhiriga utari bata yothe kiria uigua andu makiuga ati ithui tutiguranaga nacio ri muno na anjirie nethaga na ni wega gutheria no mwithaga he mihiriga ya Gikuyu Kenda Mũiyũru muhiriga uria umwe wa bata muno yothe ni ya bata wa bata muno ni ethaga ri uririkane maritwa matatu etagwo mwithaga agetwo Mũkĩũrũ na agetwo Mũmbura koguo ni ukuigua mbura ri niwe wehokeirwo ni Ngai eni utire ihoya mungiathire kuhoya mbura hatari ethaga mwithaga atari hau ni undu wa itumi igiri gitumi kia mbere ni ati mwithaga ni generous ni muheani tithoci ndari kaundu ka uthoci ndi kauga kariri mwithaga ndari tondu ko ni ariri angioiragio hake ugukauro hau hao no riu wetua gwetia mburaretia rurire rugima rurire ruothe haya ajoka akorwo atiriri mwithaga niwe wehokeirwo rurimi rwa kuruma na kurathima tondu nake ti malicious indu igwire ti thoci koguo nake ndangikuruma hatari gitumi ekihoto mwithaga ni undu wa mwithaga ri riu ne njui he muthuri to Kimani mwithaga ri nguthiirie nayo riu ngitariria uguo ona oreto mutema kumu aroria ethaga turagio ki ri honjeregeire riu rora ni toni ni macambagio haya igwe ti thoci na ndaruma tuhu na rurimi rwake ri ungikarora ethaga ri aingi mari tunyaganyaga rurimi blackish nikio mera gwate menjuire rurimi ve nderu rurimi ni tunyamu tu ni ithaga kiora igwa gitwo mwithaga ni ithaga ni kindu gya kugemia mundu kindu kiega ithaga riu ri rurimi ru ahuthagira na kurathima ungirathimwo ni mwithaga no arathimika pio na ungigika uru bururi wa Gikuyu no ndware borithi ndware mu borithi utakeiyagwo tondu no mari me govern ndungeire tondu wa iari wathia okaigwa atiri no wa no igwa gukirwo atiriri ati mwithaga ni atonga no tuku wiciragia atonga no tuku ringi
Atonga no tuko tondu hindi iria kurumithia ndu ithaga ri ni aniriire matuko kenda ati kwi mburi ya na irairwo uria uraire mburi ya njenga acokie no menya riu ni oko niwe uirwo mburi uthire watwaria mwithaga mburi ino no guo kana wa mutwarira ithaga njethera mburi iriku ndi muiye mburi nake akorura itura igima akianagirira matuko muria waire mburi ya njenga acokia akakiurura akorura riu ri we ugakiinuka ugakora muruguo ukamwira atiri ndui we ni uyu muruguo ni ahutahutagia ukamwiria niwe uroire mburi ya muthuri uri ugwitwo Kamau Akirigi nake akura itini ukamwona no ko niwe ni ukiki ugacoka mucii ukomete uguo koiga ituko kamundu gaka niko nikuhenia kahenia karahenia na to ni ndikwenda cira na twatwa kurumithio withaga tuguthira ithuothe mucii mugimari ukoya kaburi kamwe na ndukwaria ugatwarira ugathii ukaikia kwa mwithaga ka na nduge ugainuka nake ongi togu agiciririe akoya kaburi agatwara ku na ndwarie koguo kiroko mwithaga agiukira kiroko ri akora kuiyuire mburi ate atonga no tu no uria kuyito yumo imwe tu to ngioya kuoya weo ya mburi yangu ine mwithaga ndagitonga ni atonga no ti kuroga roga uririkane ugu no nawe ungiakinyire handu ati no nginya urumithio withaga ri ni manyumba yo yanyu ni guthira ndwakira mundu ucio ni wakugitira ruriri riu nake nyakeru okari na ni ndanda gwetha nyakeru ngoiga ti muthungu nginya muiru tho ya ruriri okari ni atigiriire biu ni acambia mwithaga to ni arenda system ino ecenji agicambia mwithaga akiuga ni arogi no guo riu ithuothe gikuyu-ini handu hothe ri ukaigua ni herwo ati guku gwitu tutigurana na mwithaga tutigurana na ethaga no ni kindu hatari ucio ni urimu ti undu ariho ti undu wiho no na tari umuthe ungingorani ati kwanyu mutiagurana na ethaga na ni urekorire ito tari uri anake urenda unjire we ukihikania we cukuru ri niko wambete kuria nyina mbui ni wa muhiriga riko havana ona ni oi ona to kona ndo ikiuga muhiriga riu aramenyire tondu we undu-ini aramenyire tu yana ni tondu undu-ini atha ici aingi matoi no no ndanatiga gutuika mwithaga ni anginyumirira akiahoe kirira kiuri ni undu muhuthu muno okura kirumi kiu kuri angi marumagwo akerwo ati tutigurana na cera niki tondu muthenya omwe gukari ni ari na kairitu katumia kanini kamuhiki nake ni agikurire kamuhiki gaka kamutwara muno kaba oiga cera tioru gukore ati guku gwakwa ndikenda mucera ndikienda ona ni ndiriraga no ni wona ni gaka kamwe tu no gaka kamuthigitha gaka kamuthigitha oiga ogwa ruta kiugo kiuri ehera githigituika kirumi riu kumutingihikia ki acera nginya muri uraga nginya mukoraga kirumi kiu ikiria guka kiu no ti kuga ati he muhiriga utaguranaga nongi hau ndubati kweheria pio no ruwe na hau pio oko ni he na mwithaga na he mungari othe ni kindu giki tondu ni nyumba ya gikuyu kiu ni gitui kimwe gia gikuyu kurutia wa mbere munjiro nginya warigia ni kindu kia bata taguo ngiuga arigia no na ni warigia ni andu anini muno keingi aicha kamuyo ni anyinyi muno ona tigari o waciuri wakaguo ngore hari ungi sugora yani muno ati ni kubatana na guoko kumwe haya wewe kauga I have met a girl and I found out that my father's brother had married the cousins to this girl. What do I do? Ithe munyinyi ni aikanitie kou ni aikitie cousin gweci ya moiretu uyu tu aroria gwikatia no already ni muhiku ni tusamandirie na ni twendanire ni mahiki ni ahiki aruga I have met kogo digweci ni mahikanitie ati no wa guranete ku kwao tashokera aruga atiriri have met a girl and I found out that my father's brother ucio ni ithe ni atie kuga my father's brother ucio ni ithe agira uthia ngiroiga baba ni aguranite
agurite had married the cousins to this girl. Yes. Kogu cousin area na this girl ni ta sisters. Ni sisters. Nima. No ithe ni ahiki kogu ithe ni ahikitie kairetu kamwe. Nima. Mucio cio. Kogu kairetu gaka uyu aroiga I have met a girl. Ni atige kuraia ucio ni nyina. Kogu ora. Agroiga ni ndiratungania na mami. Ndira kuikia. Atige rogaro royu. Ate kuga ate cousin ucio ni wao ucio ni nyina. Kogu ora na Nake muthuti njega. Itherũ ni riuru. No guo rona athuri mathia irabu. Magathi uguo ati we hari wathi Gen Z ino no ho iracoke goka hwaini. Ati we uma na muhiki muthenya. Hwaini ena muruguo. Reke ngwire king'uki kiria wajia mucii we. Ni genene muno. Tondu muhiki wothe we wana tungana nake uguo. Agituika mukaguo. Ucio ni nyina wa ciana ciaku. Koguo muruguo nake agicoka haciho ni akoma na nyina. Na egukoma na nyina ucio ni ugwati. Ni ugwati munene muno. Yes. Ni ugwati. Riu koguo ri ni atige kuraihia. Wamenya ati guku kwanyu thoguo ni aguranite kuo ri. Na ni tukugwetete ha tene. Tukoiga atiri nikio twatuiragia. Ukamenya kuria muhiki waruta ku. Kuthie uthie. To ni ndombanite kuo. Then tugwikate na uhoro uretwo the Mubaba phenomenon. Yone. Tondu Mubaba uyu ri ni akairetu ni akaringia na Naivasha na mambata Naivasha. Yone. Magithie maikara weekend acoka. Kairetu akarekereria. Tukoya na ringi tugithie kundu kungi. Kairetu gaka ni kari coka goke. Na no karikona na murio haha. Na no marioyana. Riu wa baba ya ri ni atia maratweka ithuĩ twita rũrĩrĩ. Atari gutugera ngero. Na ni woi wori ate. Na ndirana muthuri ta ucio wiki ino. Oko ti wiki ino last week. Mundu turaragia nake undu wigi ugurani ucio. Ugakorwo we no wakomire na nyukwa. Riu kwa Joshua turaya nake ni direct to nyina ni muka wa ithe uria munini. Ngorogo. Akiumba nyina munini. To ni kairetu kanini. Na niguo no guo kurathi. Ati wewe muthuri ri. Na nikio iguire ngikwira no nginya tucoke mathingira. Tucoke imucii. Tucoke ikigongona mucii. Matwitheme mutukanio ucio. Ati we urathi na hindi ria we woi maha wathi university ha Nairobi. Woya kairetu. Nduri ka mundu ungi woyaga gaku. Tondu riri ire ti maito wa ngui wake oya. Oya maito wa ngui ri. Kai ni ugutigite wa Joha Nyororo mucii. Ndaja mukagite diguthi ha Daystar University. Kagukiha utiga boy. Nima. Utatiga dekate. Dakora. Koguo mbaba acio akamenyaga mwari uria oya. Gaka oya ni gake. Ni mwari. Actually ni muka. Ni muka. Tondu riri ni mbabas. Gaka oya ri ni kamuruwe. Koguo ge kamuruwe ri gegwititwo muka. Nima. No githi weti kuno harono. Ndukire kiro he. Onu hari na kogake konu hagirwo haria. Riu uthingu riria uigua riothe tukiaria horo wa uthingu. Ohutagia kuma haria rugongo nginya thi. Kuma haria rugongo nginya thi. Hindi iria arume makamenya ati thiri yitu ni uthingu. Uthingu kuga atiriri we oguo hana njenga na wina mutumia ri. Ndukana hinya waku nja. Ndukanathie handu hangi tutige itu maundu tu. Sex is sport. Timethako. Ate ne badminton. Maeni. Ne jiarano. Ne gociara. Koguo riria woya mundu rauga atiri. Riria ndoya mundu twathie. Yes. Toigira nyumba cia gendi kana kuria kungi turithi. Precisely. No waciara. Ucio immediately. Ni mukaguo. Na ni waciara. Kiuria ni riri. Na ari korwo waciara kana. Tuonage. Kiria waciara hau niki. Ngoje wone. He muthuri na ni erega gututiga. Awa wa Murang'a ni anangirite muno ni umwe. Ni ahete Kĩrĩra kingi muno.
Ũguo nĩguo atwĩraga. Akwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa woima nja we wa kĩhiko gĩaku. Rĩu hau ndingĩendwo nĩ andũ. Mũno. Ndingĩendwo. No hĩndĩ ĩrĩa woima nja wa kĩhiko gĩaku, ũkamenya nĩ indo ciaku woimagaria. Tacokera rĩngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa woima nja wa kĩhiko gĩaku, woima nja. Wathiĩ wethuna handũ. Ũkamenya nĩ woimagaria indo ciaku. Kahora. Yes. Ngĩtũria atĩrĩrĩ mũthuri. Ngĩcoka thutha handũ tũraragia ũhoro wa njiarano rĩ. Tukaria ũhoro wa handũ twaririe na hakirehe mbara nene atĩ wewe mama wa mwana ndũbatiĩ kũmũciara na mbũri. Wĩ mama wa mwana ndũbatiĩ kũmũciara tondũ hena njiarano ĩrĩũka ya ngwaro. Rũkwaro rũrũ rĩ ũrĩrũikia rungu rũrĩrĩ rwa mũkaguo tondũ ĩkĩrũikia rungu rũrĩrĩ rwa mwarĩ wa nyũkwa. Na rĩrĩa mũirĩtu ũyũ agatua kwendio ndakenderio gwaku gũkũ kwa mũkaguo, akenderio kwa nyina. Nĩma we nĩwe ũkoima gũkũ ũthiĩ kwa nyina ũmwenderie kuo. Rĩrĩa woya rũkwaro rwa mwana ũyũ warũikia rungu rũrĩrĩ rwa mũkaguo rĩ ndwagĩtunyana mwana. Mwana ũyũ githĩ ndagĩtuĩka wa mũkaguo. Nyũmba na nyũmba nĩ irĩmanagĩra. Tukiuga njiarano ĩyo ĩkagwo hĩndĩ ĩrĩa we wahikia njeri witũ wamũhikie na twana kana na kana oka kwanyu kwa mbũi mwathĩnja nĩ ndũkĩkũrire ciana ici nacio ima gwitũ citiagĩũka gwaku. Ciana ici rĩ he baba he mũrũ wa maitũ ciana icio cioka kũu gwaku rĩ wathĩnja thenge niĩ ndĩ mama wa mwana ũyũ wanjĩta njĩkĩre ũira na weta mũhĩrĩga wanyu marĩa thenge ĩno ya njamba ĩyo nĩyo gwĩkĩra mwana ũcio rũkwaro nĩgetha ũikie rungu rũrĩrĩ rwa njeri witũ tondũ nĩwe ũrahikirie mũciare igongo. Githĩ ndwagĩcoka gathagĩ githĩ ndwaciara igongona ciana icio kĩũngai-inĩ ciaingĩra rũirigo-inĩ rwaku ciatuĩka ciaku. Nĩma haya ciatuo ciaku nĩkĩ nĩ igongona rĩu weka ũtukũ rĩa njiarano. Rĩrĩ wĩkire kũrĩa karũma indo rĩ tondũ riuma igongona rĩ riuma igongona nĩkĩ kĩu waciara. Githĩ ti indo ici cia gũkũ gwaku nona gwaku gũkũ mũciĩ ũyũ waku githĩ ti cio woimagaria waciruta gũkũ wacitwaranja. Haya nake ũcio muma nake rĩ ũcio muma nake matũngana na ndiki rĩ nĩ waciĩga ici he hĩndĩ akorwo mũndũ mũka na he hĩndĩ akorwo mũndũ rũme. Nĩma monana ndiũkaga nũĩ nĩ hagĩa na connection yaku na ndiki hagĩa na connection. Rĩu yoriuga niĩ ndingĩenda ũhoro wa hũra ũmwe no tũhiki tũtũ tũrathiĩ tũkĩoana gũkũ bara tũu nĩtuo tũragũthahia wewe mũthuri wathaha rĩ nĩ igongona rĩrĩkũ ũgeka we mũthuri. We nĩ ũkahota kũrora Kĩrĩnyaga we wĩke igongona nĩ rĩgetĩkĩrĩka. Nĩwona nĩ ũndũ mũritũ mũno. Koguo ũthingu haha tũngĩtua kwaria tũteithie andũ ĩko mũndũ no akũigue agĩe gũtũkuororo nĩ ahe value igongona rĩo rĩrĩ tondũ rĩu nĩrĩo riumaga kamũndũ. You can imagine given a chance nĩ Ngai atĩ ũthondeke kamũndũ kangĩ tawe no ũthake na igongona rĩu ũcoke ume hau nawe ũrĩ ũguo ũrĩ volleyball atĩ wathiĩ nĩ sport atĩ weekend ĩno wĩna ũyũ ĩno ĩngĩ wĩna ũyũ ĩno ĩngĩ wĩna ũyũ we ũkĩrĩ irebe we wathira atĩrĩrĩ gotathirire gotenina tũgĩikĩria rĩ kengũria atĩrĩrĩ haya maroya ngari Subaru na gũkũ athuri na V8 magathiĩ kũrĩthiĩ Mombatha kũrĩthiĩ Naivasha tondũ nĩyo hakuhĩ nĩyo ĩraguthũkwo mũno makambata Naivasha ĩyo. Mũthuri ũyũ of course agĩtiga banga gwake mũtumia na kĩ no mũthuri ndakiuma na rĩu kũreka ũguo nĩ athuri na atumia ĩto tũrĩ o haha kĩhiko-inĩ no atumia nĩ kwĩrĩhĩria. Rĩu mũtumia arauga nĩ kwĩrĩhĩria rĩu nĩ okoyana na Chege nake rĩ mauma na Wangari nake matanoyana na Chege rĩ auma na Kĩmani nake Kĩmani rĩ mauma na Wambũi.
then ni masoka all the masoka muci muthuri na mutumi ha te ndukambe kunjokeria no tondu ni twaririe horo wa mwendia ruhiu mutheci gikuo no ngukire mini gege dipa na adwaya maumete matari agikuyo ni moe ati magiuma kwao kwena gikuo ndacoka gwake straight utumia ni athiangaga we aricoka umuthi kana rucio tondu niguo gikuo kiu acarie kuria regetiga egugitiga aregetigira akarehera njeri ya muthoni akari makareherwo mbabazi ule wa gwika igongona akoya nake mbabazi agathia akoya ikukire agatwarira muka tareke twabe tuikirie mimi naitwa Wairimu kutoka Kikuyu. Kwetu kuna mugabo tusiolewe na kabila na mtoto wangu aliolewa na Mluya. Nitafanya nini? Please nielimisheni. Oyo ginake akoria kioria very pertinent no itaramenya uria ngumucokeria kauga Jega, is it possible to start English program of Kemorian citizens? It's very educative, but unfortunately our sons do not understand Kikuyu. We would love to be watching with them. Just a proposal nikio turakwariria niguo nawe uhote kuthie go translate na kwenyuranga twenyu ukiaga ciana ici tabarira yake muri ndungigwa maya kundu kungi tiga thiini wa Kimure University tuikirie tsoke kaida atari konene. Looking for the perfect staycation that combines comfort, luxury, and captivating experiences? View Travel got you. Enjoy up to 30% discount to exotic destinations. Experience Nanyuki at the luxurious Sarova Mayan for only 9,500. Come soak up the calmness and relaxation of the Sarova Lion Hill in the Nakuru National Park for only 8,500 Kenya shillings. Get to relax at the magnificent courtyard at Sarova Woodland as you lazy away at the wonderful poolside for only 9,000 Kenya shillings. Experience the lakeside city through an extraordinary stay at Sarova Imperial Kisumu for only 6,000 Kenya shillings. Book with View Travel and make every moment of your stay a cherished memory of unforgettable experiences. Visit viewtravel.com and book your perfect staycation for discounted prices now. View Travel. Dream, explore, discover. Suluhu Land Limited tukurehire brotishia 50 by 100 Zuri Gardens Kisioko 500 meters umete thika Garissa Highway irane hiyo etueke dual carriage vitima mai mashukuru dhibitane shiekuo cash offer day 149,000 installments day 180,000 ukabuk na 50,000 balance oneki na 6 months zogoroyo ni hamwena title deed mega site visit day Saturday North. No omibuku hitokira 0724-582-582 0714-388-388 Shera, Royal Town, Greek Towers, 5th floor. Suluhu Land Limited. Weyivyamu hokeku hakwenawe. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa
Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tũingĩra hau hetagwo ha gũtiriha na no tũkũririkĩra mũno nginya ũhoro wĩgiĩ gũthinga tondũ nĩ ngũririkana tũkĩaria Friday ĩrĩa ĩngĩ na ũkiuga ũthingu witũ weherire rĩrĩa mathingira mathirire nĩ tũkũgeithia mũno nĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Mbũrũ wa Waime Mbũrũ wa Waime ajĩte ngũgeithie mũno na tũracirangĩra kaũndũ kau to nĩ atone mĩtambo-inĩ aranjĩra nĩ mũrandirie ũhoro mũrikĩru mũno ũhoro wa gũthinga na mathingira so nĩ njũĩ nĩ tũgũkĩarĩrĩria hau tũrĩ haha ciogũranire mimi naitwa Wairimu kutoka Kikuyu arauga kwao nĩ kũrĩ mũgambo matikagũrane na ndũrĩrĩ kana kabira no mwana wake nĩ aragũrirwo nĩ mũmbarũhia akoria ndeithiai nitafanya nini rĩu nĩ kĩrumi kĩũragagwo nĩ kĩrumi kĩũragagwo ethe mũndũ mũgo amũragĩre kĩrumi kĩu tondũ no ũraigua Gĩkũyũ nĩ kiuga atĩa mwana mũciare ndateagwo na gũciara gũtiĩriragwo ũraigua Gĩkũyũ gĩkiuga ũguo mwana mũciare ndateagwo gũciara gũtiĩriragwo nĩ kuga atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ ũguo ũrona nyũmba yake ya gĩthiũrũrĩ ndaturaga na ndwakĩigua gũkĩrwo atĩ mũhĩti na mwana nĩ ũtamũrĩ na nĩ hunaga ona mwene aikairie koguo na mũthuri ũcio angĩkorwo atigĩte mĩgambo ĩyo ya kuga atĩ gũtikanagũranwo na ndũrĩrĩ ciana no igũgĩthiĩ ũguo na ciathiĩ ũguo kĩrumi kĩu no nginya kĩũragwo irumi tũtingĩtiga kũraga irumi na nĩ wega gũgweta hau tondũ irumi itũthiũrũrũkĩirie mũno koguo kĩrumi kĩamenywo kĩho gĩkoragwo hatirĩ ũndũ ũngĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ kĩngĩkwo no kĩũragirwo tondũ ũmenye kũhika rĩ mũthee rĩ nĩ harĩ ũtiganu wa kũhika na kũgũrwo kũhika rĩ nĩ ngomanio ĩyo koguo rĩ kwanyu kwĩ mũgambo mũtikanahikanie na kĩ na ndũrĩrĩ ona rĩu nawe nĩ ũrakĩrĩ handũ na wekesa rĩu githĩ to nginya ũkĩtahĩkio tondũ nĩ ũkiunire mũgiro wa nyũmba yanyu ĩni no ti kuga atĩ ũkiume kũu tũtirakũingata kĩhiko-inĩ na ndũgagĩthiĩ kwĩra ciana tiganai ũngĩkĩmera matigane rĩ ningĩ nĩ wanjia tondũ wĩra witũ ti gũthũkia kĩhiko kwanja gũthũkia nĩ ũru mũno ona nĩ watho wa Ngai andũ mendaine ũguo manyitanĩte ũguo ndũngĩmatuithania ndũngĩmatigithũkania ndũrĩ na hinya ũcio ndũngĩkorwo mwena ũyũ tũraka ihiko ningĩ wanĩrĩre atĩ uge ihiko ithire no okohe mũgambo no kweherio weheragia ke ngũrehe rĩu ũhoro-inĩ wa hinahi nĩguo ũrathiĩ na mbere tondũ ndenda gũka haha ũgũrani-inĩ na harĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrora ũgĩthiĩ kũvara nũ ũyũ ũroka gwaku either kũhikania kana kũhikio mũirĩtu na ti hanene nĩ haha harĩ muru ndaheo ũhoro ũyũ nĩ mwanake ũgĩtwo Vaũrũ ũndutagĩra wĩra tagwo Paul Wainaina anja niĩ rĩ ona twetwo handũ kwĩna gathĩna nĩ karĩkũ he mũirĩtu weikia irima rĩa maĩ akua anĩkĩ gwathiĩ rĩu arakĩhe mũkwa rĩu kuma beginning nyina wa mũirĩtu ũyũ endagia handũ gũcia nĩ mũkawa kana kĩrabu makĩoyana na mũthuri ũyũ moyana nake rĩ matwarana rĩ mũthenya ũmwe ũkiugwo mbu mũtumia akiuga mbu na akiuga mũthuri ũyũ nĩ arĩ kana gakairĩtu gake mũthuri nĩ akĩohirwo kĩoho kĩnene mũno kĩa mĩaka yo 20 na akĩrĩ thĩinĩ no mũthuri ũyũ rĩ
nyauma na mutumia onge na ciana riu kihi kia mutumia uyu ngiri o guku macariria-ini ma guku ri ndathio njira cio tegire o akiruta ngawira macemania na kairitu na kamecia gucania na mendana na magia kana riu me haha uhoro-ini wa mwana ri niho mwana kiariuga atiriri ihi umwiritu akamuria unjira tu cia mamu wanyu kavava wanyu eko akauga ihi vava ri vavejera mwiritu ni undu wa wendo wa mwanake na ki mwanake akira mwiritu ihi nituthi tukiona vava ona akionaga ki mwana muthuri uria riria marakinyire kamiti maikara thi mwiritu araririkana muthuri uyu no muthuri uyu ndanamuririkana macoka mucii mwiritu arandika marwa arauga ni nie ndatumire thoguo akohwo riu kau niko karipitwo riu story now comes out that uhoro ucio ndwari wama riu ni undu wa guilt iria kairitu karia keikia irima koguo muthuri uria ni kuigirirwo muthuri uyu akigirirwo kigenyo kia muha miaka 20 hakuhi na kairitu ni gokaga atururikio ni ngomi ciao macemania na mwanake o wa muthuri uriku atwarwo akona ithe njera riu haha kiriga kiria kiho ni ati gugucoka gwikiki atia gutire thiini riu wa muthuri gutire no kiria ubati kumenya ni atiriri nature ni fair muthuri uyu ri ni kuigirirwo aigirirwo neguo niki giki kirituma aigirirwo noho niki kumenwo muno ni andu shauri yao no niki tondu riri agikoo ni tugire utatiga ndakora ri muthuri uyu ri kiria giatuma aigirirwo ni mwana niwe ni taigirirwo ni nyina tondu kairitu gaka kairitu uyu ciarite nima kamuigirira niki he kindu kina haria thutha koguo tutanambia gu shift blame twambe turore muthuri uyu wi njera ri nigetha uikio kioho-ini kia miaka 20 ri niki kiwe urarihio ki tucoke riu tuke haha muiritu uyu ri githe ndagithie chapter githe ndiakihingo yo ni ahingwo twika atiriri na tuigite uguo hindi ingi ungikona muiritu handu ha kaundu karia natural eriririe muiritu ungitake ri nature ni kurikia arikia na andu ariku ruciaro ruru tondu muiritu na muiritu hatingiuma mwana ri ni guthira riu ni mwahingo chapter yanyu ni ahingo ni ruriri ni ruriri rugithambia o uria wonaga iria ona iria Indian Ocean ria mai mathiaga magacoka magoka hwaini magoka na giko giothe nginya mahiga maria mainyukiire na kuria agoka okohe mundu wa gwite na kuwa karehwo rui rugiyoga rugithamba ni rugithamba rugoka rugate na guku nayo unduire witu na kana kirira gitu ri kihana oro uguo gwithamba ni twithambaga koguo uyu muthuri nigetha kairitu gaka gokeri ni product yake na niko kamuikirie thiini niki na igirirwo naki aigirirwo na gukoma na mwari koguo nona aigirirwo gukoma na nyina ta ni acoke makinya meri na hau thutha undu no nginya ukore na hau oro uguo hana angicoka na thutha riu atekujia ku blame mwana angicoka na thutha ni ekukora ruriri ni rwithambaga muthe ruriri ni rwithambaga tare rai riu ruriri rwitu rwa gikuru githamba ndaika ino ati kwi mbabas kwina andu acio aganu no riu hoimirite ka generation kanini ende akwiririo guo riu kurutia rika ritu tondu ona ithuĩ twina enjenga tutiria kuru tukiaria gikuyu tukiaria unduire turi andu anini no nona ni ruriri rurethamba ndoigua kamwana ndakwira haha getagwo Kĩrĩra wa ng'ang'a kanjita mama mwana ucio ndimuthikagiriria uguo akiaria gikuyu ndamurora uguo ma
ngaigua nginya ta maithori mangĩitĩka ndamũrorire tu nĩ mwana nĩ iongo cia ndamwĩroragĩra mena cũcũ iho wĩna mĩndĩra ĩraihu ũrĩa ũratharĩrio na ũkũmathare rĩu githĩ kau ti kahĩ ũcio nĩ wa my sister nĩ mwana no araria Kĩrĩra atĩ ta rĩu hwaĩ arokĩte na athuri gwakwa athuri akũrũ kũngĩra ũkona mwana ũcio aracera na athuri acio ta njĩra akĩnina mĩaka ĩngĩ 20 20 years to come githĩ ndagakorwo mũthuri wĩkĩte magongona mothe aciara ciana rĩu ũcio ena ogo nĩ mũkunũre egũciara ciana ena ciana aciare ciana ciothe agĩcitungaga na munyaka ũrĩa naguo ndĩho ndĩ mamawe ngamũkinyũkithia agĩkinya mĩaka ya kunjenga-rĩ kate mũthuri ũgeka igongona Ngai akaigua koguo rũrĩrĩ nĩ rwathe na ti we wiki ũrore generation iyo yothe nginya andũ acio marĩ kũtungata mũtumia ũcio-rĩ ndũrore ciana nini mũno ciana nini no handũ ha mathi makaine banjuka na gũkũ-rĩ kana makahĩtana na marathi kũina icio wona ikĩinwo harĩa mathiĩ wĩtirĩtie no manyarere cũcũ ũcio-rĩ nĩo marathiĩ kũmũiyũkia mathiĩ mamũteithia ũrenda ũnjĩre nginya kĩũngai-inĩ matirĩ na irĩhi mena irĩhi koguo rũrĩrĩ nĩ rũrathera nawe ũrĩa ũgwĩka waganu rĩu ndagĩka ĩno nĩ ũmwe wa gũthira no nginya athire tondũ ũthingu wa Ngai no nginya ũcoke tũgĩkinyĩte mũico gũtakĩrĩ ũndũ tũtekĩte rĩu nĩ atĩa gũtekĩtwo takira ũnjĩre nĩ atĩa gũtekĩtwo tumefanya kila kitu marĩa mangĩkwo nĩ marĩa mothe mangĩkwo nĩ meke ngũkwĩrĩte atĩrĩrĩ haha twĩ kabriki atĩ Gĩkũyũ nĩ kiugaga njaga ya arũme ĩgĩathũ ciana irokire iracagi mĩbuto iraikũrũkia nĩma airĩtu othe marathiĩ menjaga menjaga ndarenda kũmenya kana wĩithe kana wĩũ enjaga na cio nyanake iracagi nĩma cirathiĩ ciĩ njaga tũroka haraingĩra hũra ũmwe tondũ gĩathũ kĩu githĩ ti kĩo ũkĩonanirie githĩ ndwagĩthũkio githĩ ũcio tiguo waganu ũrĩa wĩ mũico tũngĩka ndũngĩkinya hangĩ nĩ hangĩ haya nĩ atĩa gũtagĩkĩtwo nginya andũ gũkoma na nyamũ githĩ tũtionete ũguo tũkĩrĩ mũico rĩu harĩa tũrĩ no tũtherire tondũ rĩrĩ nĩ kanca nĩ ndware nene mũno nĩ ndware Gĩkũyũ-inĩ kwanja ndĩrona analysis iyo haha ngona atĩ central nĩkuo kwĩna kanca ĩrĩa nene mũno cukari rĩu cukari ona nĩ news thikũ ici rĩu rĩu no ngĩhũrĩra mũndũ ahũrĩra njĩra nĩ arwara cukari tangĩkĩigua tha akĩrĩ kawaida actually kĩũria no ũtarĩ cukari Gĩkũyũ-inĩ githĩ tigĩkinyire mũico nĩ wonire atĩ nĩ kwagĩa kĩng'ũki gĩa corona twakua githĩ thĩ ndĩkĩrĩ mũico rĩu no tũthingire na tũtirĩ na choice tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũthinga no nginya tũgũthinga na no nginya tũgũthondeka kĩgongona kĩu gĩtagwo kĩgongona kĩu ũraiguire tũroiga atĩ kĩrĩa tũtarikĩrĩmire kĩgongona kĩu no nginya tũgũicokia na tũgũicokia nakĩ na mũciĩ gwaku we na mũkaguo niĩ na mũtumia wakwa ũyũ na mũtumia ũyũ nake ũguo tũngane tũrĩa athuri moĩ ũthingu nĩkĩ tũngane tũrĩa athuri moĩ ũthingu nĩkĩ nĩ niĩ nawe na mũthuri ũyũ na ũyũ na mĩciĩ itũ twĩ ngurubu ĩyo ũguo-rĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩka gũtirĩ ũndũ mũtegwĩka mũthuri nginya ciama iria ũiguaga ciaringagwo-rĩ nĩ ithuĩ tũkũringa ti andũ angĩ tondũ wakorwo na ũthingu wacokanĩrĩria hinya waku wothe watua gũtwara ũgaciare kĩndũ nwanyita ti thako nĩ gũciara waciara okorwo ndũnaciara kana waciara kĩrathimo gĩa ciana ici ciothe ciĩ nyũmba nĩma no rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũrakora atĩ andũ gũtirĩ ũndũ ngera ũtangĩgera-rĩ atĩ ũroima haha gũthiĩ gũthũkia ciana cia andũ-rĩ ũreciria ciaku ciĩkũ he mũndũ haha nĩ twari ũhoro mũno watumũra na hau nĩ watumũra ũhoro wĩgiĩ ũthingu na andũ arĩa me kĩhiko-inĩ na andũ arĩa marĩ ũgũrani-inĩ ũyũ arauga what a big day in my life sorry I've been a sword seller mwendia rũhiũ akauga be blessed abundantly Kĩmũrĩ mũndũ ũretwo Coba ũngĩ nake akauga atĩrĩrĩ ndathoma ũhoro mũnene mũno I've been one of those ndĩ kĩhiko-inĩ hikanĩtie na ngagĩkorwo na atumia aingĩ akauga multiple partners nĩ ngoretwo ngĩũria kĩrĩa kĩratũma thĩne precisely akĩrĩ indo cia kuoimagaria githĩ ticio ũraciara na kũu
waciara githe ndari ure ungihikia mutumia uhikia mutumia we so we ndari mugure nyina ti mugure ni woka hariwe mwina ake riu we ndari na kirathimo kuma na guku nima ona ngikorwo we uma na kio ri ithe nduona ni kia diary tu ni giki thima no ngukiuria atiri we mutunganie no yote no nginya ukorwo nae kwanyu no guo gukuhana ko mugigoka mucemania haha mutungane ha ni muhana-ine ni wa iringi no wa ithiurura koguo ri hindi iria murarathimwo ri we niwe na mutumia waku mukarathimwo mwe ngwataniro ni undu wa tumundu tutu muragi nima ni kirathimo gia kuturirwo ni njiarwa cianyu hindi iria we assumably ati mutumia uyo ima na kirathimo na yo uma na kirathimo hindi iria woima nja wa kihiko giki ri wathie kuria ri watwara ku no ucio ka waciruta ku ngire ndwaruta nyumba-ini ino ngire tigukiirigura wa irigura na thiri iyo korwo arume aitu no mamenye uguo ona ndikwira atumia ndikwira atumia arume uria tuoi ati iwe mwanake ati hinya waku wa undurume nigu korona kahiki kana hahari thiri iyo riri arume makamenya mamenye uthingu kwaga guthie nja wa kihiko giaku ni game changer hari arume thiini wa bururi wa Gikuyu ati ona ndukari undu ungi tigai kuma nja wa kihiko we koguo no amenyerera nginya mwari wanyu kwa hari ari tondu we haha guthiaga nja ni muiritu we ni ukuwanangaga nake wanyu akanangirwo na hari iwo ko ni ukwenda kurangira mucii wanyu tawicokaniririe uguo na kaba utwika murevi wa njohi kaba oho ni njohi ndukakona sex addiction iyo ni gukunina nini mucii na ni ukunina ciana tondu hindi iria wathi na ku watungana mundu wina waganu muna kana ngoma thuku wamirehe mucii umeciare mucii inyitaga ciana ciaku atia na ni wanina mucii niki ureka ona tikaba utinde toro ukira guthie kwetha indo coke urehe kirumi nyumba ta njoki haria ũgũrani haria kihumo tondu aya already makire kihiko-ini riri aya meguka kugurana mwiritu wakwa ni arigurwo ni muruguo no haria makiuhana thiko ici gutire ngiri gutire yothe ni buje ati ngiri uguo ngiri ya bunjirwo tene riu ndituire tu 50 tukuru ati ngiri ndori waigwa ni kuri kindu gitagwo freezer ngiri tathirire na magifuriza na magifuliza riu we haya na ndori uguo tondu arire he kiuria kia haha orauga atiriri good morning thank you for this show na akiandikite na a bit of sheng na mimi naona ni kama huo muuza sword mwendia rohio nitugatariria muno makiria Friday mwendia rohio niki na aikaga atia na gwathiaga atia tukiandiria cio thingu no akauga atiriri lakini nimekam kurealize ule dem ninaoa kabla hata tuoane mimi nikienda kangu ka last kabla tuoane na modoge pia yeye ana ka boyfriend kengine walala na yeye kabla tuoane. I was so hurt but we still went through and got married. What can we do? Rura koratire no ni umwe wa aigiaria matai mararia. Ora koratire ati megitagate-ini giki gia kuhana. Kairetu gaka kena mubaba ucio na akikade no ina mumama onge. Muiganire ohoro. Riu no nginyagete haha ati haru kwina farewell party. Na nyamu ingi tutwaraga andu guku ile to stag party agathia geka uria wothe arika. A week to his kohikania agatwarwo nyamu ile to stag party guku agathia gathigitha maundu uru muno haha na hwatia kiria twikaga ri njengari tutikwariria woguo mwikite tondu riri tungiwaririria ri no giteire ucio ukihikio ngimwegega nake ucio mwegega ndangihikio niwe tondu we ukiri giko ithio nake nake no mwegega aracaria nake aretha mwegega riu mundu anjagia hau ri tuona hau ri matua na nona ndera muthuri haha ati at your age ungitua matua uge nie ndikoima nja wa kihiko ona mwana ke atahikaniti ambio igi atiriri
ni ngoiga thingu wakwa na ndukai narrative karia kararihwo ati ndiraiga thingu getha ngathi kwa Ngai ri kau ni kawana kau tiganako ati urenda gwathi iguru to kwa Ngai gutie maundu macio ona tiga maundu macio ona tari ungia gukimenyera mwiri uyu ri uhetwo umuthiri we tugende we manufacturer wa miri iri we wae uhe mwiri toyu jae kumenyerera tucoke tuthie kundu kungi kurabathania mwiri ungi no uhe abana agikondia amenyereire uyu kwira uria ndakunengerire ri we ngire mundu tuhu agikondu amenyereire uyu ndu ngigikuhe ngindi ndu moiga ni tukaheo miri mieru undu ngiheo ndukeheo Ngai mukigu akuheire uria uke wananga oi no hurithitie guku ndiri riu na ithu uguo tuhana ri mwanake oige atiriri nie ndikanitie na ndoiga atiriri ino kamwiri gaka gakwa nona gaka kurutia haha nginya haha ndigũkananga ringi ndigwĩka ũguo ringi uria ngathie nake uriri ni uria ngahikia agakorwe muka wakwa nowe nĩ itua na mũndũrũme na mũthuri kana mũndũ mũgimari ni ũhoti wa gũtua matua maritũ ati ni ũguo ndoiga ndikwenda na ndinakwĩra tuĩke anti-social bi-social na ũkorwo na andũ mũgĩe ndũgũ no we nĩ ũĩ nĩ wanjĩrĩria ũmũthĩ ũcokanĩrĩrie hinya ũcio wa ũcokanĩrĩria rĩ hĩndĩ ũrĩa amenyerera mũirĩtu wene rĩ waku nĩ aramenyererwo handũ we ũgatũngana na mũirĩtu ũrĩa wĩ waku haya nĩ ũkĩhikĩte kana nĩ ũhikanĩtie ũguo mwanake ũcio iga atĩ na mũtumia ũcio wake nĩ athire anga gũconclude nake no athire gũconclude nĩma rĩu tuai matua rĩu ndagĩka ĩno to mwĩna ciana na mwĩna mũtũrĩre mũtue matua ndagĩka ĩno atĩ rĩu kwanjia rĩu ndagĩka ĩno niĩ ndikwĩhia no na kwĩhia no igua kwĩhia njenga na nĩ ta ũrĩa ũigua ta rĩu ũhũte ũrĩe kara wĩrĩe wirie na ureria ukerĩanĩrio nawe to nowe you see nĩ wona nĩ ũru mũno nĩ matua ndagĩka ĩno na ti tondũ wa atĩ gũgathio kũ kamwĩrĩ gako kamenyerere gaka ukamenyerere ndũkũgucia roho mũru na ndũkũgucia gĩko na ũgatũngana mũtumia ũrĩa mwega ũrĩa wagĩrĩire na wathuri ta ni ndĩ mũthuri we mũthuri na athuri arĩa angĩ harĩa hothe marĩ nĩ tũtigai kwananga ciana cia rũrĩrĩ tũtigai kũnina ciana hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ woya kairĩtu naku wakaherithia atĩ tondũ wĩna tũthia ũkamenyaga nĩ mwarĩ guo tondũ ũtatiga ndakora weterere waku athũkĩrio handũ hangĩ pole sana mere kwa heri ndona wakarura nĩ ingĩra nĩ ũndũ wa uge waku Friday nĩ tũkanjĩria nyingĩ ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũthingu nĩ kĩ ũthingu wanjagĩrĩria ha kĩrĩa kĩrĩtũma nginya mwana arongorerio na ngori iria inya cia kairĩtu ithano cia kahĩĩ no ũndũ kũmũpush egũthiĩ atindĩkĩrĩirie ũthingu-inĩ kĩrĩa kĩrĩtũma atĩ nĩ marĩthiĩ na nĩ arĩrwo rimira kuna kianda nĩ kĩa mwene mbũri no ũthingu ũrĩa koguo nĩ tũkanderia ciĩgiĩ ũthingu ũyũ na ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũhana mere kwa hĩndĩ nĩguo timu ya uge waku nĩ ndona nĩ yakinya nĩ ngatho mwĩroreri nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe ritho rĩaku na gũtũ gwaku nginya tũkonana rĩngĩ kwa heri asante thayo auma ngatho nyingĩ mũno nĩ ngatho nyingĩ mũno mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ inyuothe ndĩrona mũgĩtwĩrora nginya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo TikTok nĩ ndĩrona Facebook nĩ ndĩrona YouTube andũ aingĩ mũno matwarĩirie asante sana nĩ tũrĩthiaga na mbere o tũkĩgeragia ũrĩa tũkũhota kĩrĩra gĩkĩ gĩkinyire o mũndũ o wothe mũtindie thayũ mugena wikendi njega na Jehova Ngai aromũrathima